Angikorwo hari gikundi kia andu giateithiririe President Ruto kuiyukia utongoria wa bururi ni kanitha. Hindi ya kambini cia githurano kihituku anyitanagira na etikia a kanitha itiganite bururi-ini nginya makimuona ta mukuri wa moritu maria magumeire bururi na etikia makimuthura na njira nene. No thutha wake kuoya wathani akihana ta agaruruka. No riria arekire gukigwatirwo kana kuyukia wathani ni tukoretwo tukiona ashirika magithoma njata tofauti na iria mathomete. Ashirika ni maroiga ni weranire giki no nduhingitie, ni uranyita ciana migwate na ndeto ndirakenia andu. Umwe wa maundu maria mathukitio utongoria wake ithukia inene ni andu ethi arikaria Gen Z aria matumire ateanĩrie watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na kuma hau uritu wa Gen Z ukianjia kuoyo na uritu ni nginya makanitha uguo magitiga guthikiriria ateti tu. Riria miungururo ya Gen Z yambiriirie hari handu mathire makiuga occupy churches, makiambiriria gutarget kanitha ati ni marathie kuo all time, makera ciari yao tutikwenda uu tutikwenda uri ungi. Kanitha o ta mururiri rugiko utari na njau kana gutari na youth, the future of the church is doomed. Koguo ni marabatara youth acio na no kinya mamathikiririe. Hau niho kibarua gia president gucoka kanitha-ini kiaritoheire na makanitha makianjia ona gucokia muhothi wa ateti, undu uria hau kabere utahanikaga. Mweri wa 11 mwaka muhituku kwa muhiano, kanitha wa Gatoleki ni wacokirie muhothi wa president, munini wake na governor wa kaunti ya Nairobi wa muigana wa ciringi milioni 5.8. President ekirire mucango ucio mugaru na watho uria we mwene arutite mwaka muhituku mweri wa 7. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambes going forward. Wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu, si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Umwe wa maundu maria mangi matumite kibarua gia gucoka kanitha-ini kuri president kiritohe ni ugi uria andu megwateirio muthi ukiringithania na matuku ma hau kabere. Matuku ma muthi ona hujia makigio camba wa kwira muingi uria bururi uikaire. Umuthi uyu muthomithiria andu uria marathomithio naguo o muthenya karavisheni-ini yao ni na ruthiomi ruru ndiraria naruo rugathomithia andu akirima, ruthiomi rwa ruga ya Kijaruo rugathomithia andu akijaruo. Andu ni informed na njira nene ati umuthi andu no mahote kumenya budget ya thirikari ihana o no mbeca iria maraia reke ndimwire ni muguciona icio ri maraia nicio makamuhenia nacio. Saitani akagera hau na no mukamathura inyui o inyui mundorete haha o inyui murakaya umenye Kenya mutikoro mwe serious. Ona kuhana uguo president agicokera no akorwo na mweke wa kurunga maundu na gucoka ngoro-ini cia muingi bururi-ini na nginya etikia makanitha-ini. Agitua matua ma gwika maundu maria eranire na njira iria megukorwo makionekana maitho ma andu. Maundu maca gukorwo ni mararuta wira, gukorwo hihi ni anjiriria gucokia development iria ciothe itarari kuo. Andu ni makora no meguthi na mbere na kuona ati ni mamundu ni anjiriria kurunga na ni aratuthikiriria. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.